nĩ igongona rĩa athuri a Gĩkũyũ magĩthika mũramba irima-inĩ rĩrĩa rĩrenjetwo nĩguo gũthika mwonjoria wa ũkũrũ wa mĩaka 78 wa mwena wa Juja Christopher Mbote ũrĩa wĩrĩga gũkua. Igongona rĩrĩ rĩa gũthika mũramba rĩtabanĩtio thutha wa bamĩrĩ cia mwonjoria ũyũ kũnina ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ kũrĩa agũthikwo, kũrĩa rĩu bamĩrĩ ciake ciguithanĩirie athikwo gatagatĩ ka mĩciĩ ya atumia ake erĩ handũ ha gũthikwo mũhaka-inĩ wa mĩgũnda yao ta ũrĩa igoti rĩratuithanĩtie. Na irima rĩrarĩenje na gũtirĩ mũthuri wenjagwo irima rĩngĩ rĩrĩ harĩ tarutĩirwo ũhoro warĩo tahingĩtie ũhoro warĩo. Nĩkĩo tuoka haha twahanda twekĩra kĩrĩa twĩkage Mũgĩkũyũ oigire twĩkage nĩgetha mũtugo wa Gĩkũyũ twekĩra mũramba wĩna mĩri twagũkomia hau. Nĩ tũrarongoreirie gũthika mũndũ na irigũ rĩu wona twekĩra rĩna mĩri nĩ kĩndũ gĩkũraga na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Irigũ nĩrĩo rĩkĩheanaga muoyo tondũ nĩrĩo mwana aragwo narĩo na nĩrĩo rĩgĩtuĩkaga rĩa gũkĩrera nginya ciana. Ũguo igongona rĩu tweka nĩ tũgũcoka haha nĩguo irigũ rĩu rĩhandwo, irima rĩrĩ rĩtithikagwo ũguo, irigũ rĩhandagwo na ĩgatuĩka yo mark. Na igongona rĩrĩ rĩrĩa gĩgwĩkwo to rĩngĩaga gwĩkwo ũguo hihi no rĩtie mũndũ. Kũringana na wakiri a atumia acio erĩ nĩ maninĩte ngucanio na makaiguithanĩria gũthika mũndũrũme ũcio gatagatĩ ka mĩciĩ yao, harĩa o mũndũ akiuma nyũmba-inĩ yake arĩhotaga kuona gaburi gake. Kũringana na tuona na macabea rĩ gatagatĩ ka mũgũnda kũhotiho kweri haha harĩ no tondũ nĩ haragania mĩciĩ yerĩ hamwe rĩ tuona na tondũ maiguana rĩ hakorwo nĩho mũtigarĩre komio maiguithania harĩa gatagatĩ ka mũciĩ ũcio athikwo hau centro wa mĩgũnda yao, nyũmba ĩno na nyũmba ĩno macarie harĩa centro mamũthike ho. Na nĩguo tweka nĩguo mana maiguithania mo harĩa morota na nĩguo twathiĩ ndagĩka ĩno tũgagĩthima irima rĩu. Kũringana na bamĩrĩ cia mũndũrũme ũyũ ona thengia wa gũkorwo marĩ na kamĩtĩ igĩrĩ cia gũbanga mathiko make nĩ mararutithania wĩra hamwe nĩguo kũharĩria mathiko mega matarĩ na icanjama marĩa magatabanio wa gatano kiumia gĩkĩ. Na ile rule ama order yenye koti ilitoa imehakikishwa na imeimplementiwa. Sasa hakuna kitu kitasimamisha from now on mpaka siku ya burial yenye itakuwa Friday 3rd February. Fata nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tuona nĩ twamũhurũkia ũrĩa tũngĩhota twĩna wendo tondũ nĩ tũrahoya nginya ona twamũthikaĩ nĩ tũkũhoya Ngai tũtikanakorwo na mũbutano hau mbere. Ngai ateithie tu o ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere nginya mũthenya wa maũndũ macio mangĩ megũgĩũka thutha-inĩ. Rĩu mĩhang'o ya mathiko ĩrorete kũrĩkĩrĩrio kũrĩa ona mĩhang'o ya kwenja irima rĩngĩ yambĩrĩirio kũgerera ũteithio wa macabea. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Ngai thai.